Ogagetura in the same life. Omoda deda mokego kona na mwanya muno. Talk to your day and tell your day that to shaira na nakoudhuda. Stop it. Yesterday is a very good place to visit, but a very bad place to stay. Did you hear what I say? Yesterday is a very good place to visit, but a very bad place to stay. Kerema, kerawati nirio iyo kana weka ile tu dodo dogika kehere mwiri. No ni orumo no gucokerwo gutuo kironda. Ndogeriga kore wanagera na matihio anatihio. No ni oru gucoka kuo. Na guikara meciria maku kuo. Forget your evil and ill past. Now, as I move, ni kore andu makwa me busy gukinyia ndeto ciaku ginya kwi Ngai. Na rina muraigua ngimura ohoro wa kuhoya. Na ngera my pastors here. Na ngamuthaitha tu. I beseech you therefore, brethren, my pastors. Tonyai kanitha oyo in the mood of prayers. Teach them to pray. Even the young ministers, get a chance. Hubiri tu kidogo, fundisha watu kuomba. When you are praying, ore connecting na Ngai mugie kirikaniro. Nigetha nginya maria Ngai aritwo maku. Haya. Oya marugamite uguo nimukwenda ndimure Ngai na kinyagirio ndeto cianyu. Kai Ngai moragite kaini. Ngai moragire habiri mena kaini. Mari nao kaini. Let's talk. Kaini akioraga habiri mari nao. Na habiri tu. Habiri ni akua. Ndeto ciaumire nao hau. Takame ya thikoteri ine. Egekinyia ndeto. Takame ya kinyirie. Ta imagine no rute ndawe wiki nga. Na twende to cio cia thira no coke kwaya. No kahuno kau haria watigire. Akinyia nde. Rĩrĩa ũkenda mwana nĩko kaugaga no cio aciaraga akoraga. Ndeto igakinyirio ũtukũ wakarutĩte ũtukũ ũcio nĩguo wĩraga ũcio ũngĩ. We kana ndũkagerie kũingĩra. Sijaribu kuingia hapo. No ũkũragwo nĩ mũkũrũ ũcio. Sijaribu kuingia. Ndio mwana mũthuri waku na ũhiki ũrekire. Mũkerutanĩria. No we ngoma ĩ hau. Ya ũtukũ wĩraga ũtukũ ũcio ũngĩ. Musikabali. Nikata muhujiri horo murito. Are you understanding? It is heavy but simple. Dokanete kira koro ngoma yugaga. Cio nĩ ndawa meragia. Ai ndutareke wa miaka igana angiaciarire tene nĩ ndawa imwiri nĩ utuku wĩraga ũyũ ũngĩ. Twara ndeto icio. Te pasa sa. Akiri muici tu. Kaya umire njera ri. Ai te miroge akiendetie bangi njororoko. Ni utukora twara ndeto. Ugethi kwenda kwa interview rucio wandikwo wira. Ngomewe kaingira kuu kurandikanwo. Muthenya ucio no ni muthenya urarega. Muthenya ugatuma you be rejected. Na ni kama ndogo today I had a bad day. Ona ndore matengeraga. Agicindwo muthenya ucio akora na ndwa media audio. Nikigia tumwacindwo na ni wa inokagia thafu ugoga. Today I had a bad day. The day was not mine. Ono ngioria Chelsea ejide. Maugaga the day was not ours. Todo tuturagio ni the day. The day that is called today. Let today be your day. I say may today be your day. Muthenya wa muthi urakorwo we waku na hage kindu gigugutunya. We mundu witu wagia mwana na titikiti ndiramuhe wa kugia mahu. Wagia mwana muiritu ciara. Ndugatume muthenya uyu karia ndeto njuru ciaku ugakaga nginya tene. Tehuje ingi mangiuga uguo. Aige magukwira no ukahea hau nie ndiui. Mundu ana no gurio wake ora Ngai amuteithĩtie.
Rĩu ndikĩũĩ kũgĩa kana kana kũruta nĩ haha hena ruo mũno mĩhĩrĩ-inĩ. Ngũcira gũkagayanio mĩhĩre. Ithe ndire bishop pio mũitĩrĩrie maguta na nende mwana wa mũirĩtu ũmũthĩ wa ngare ngĩinũka na ihu gwakwa ingĩka atĩa? Ndĩmũrage ndĩrĩrute njĩke atĩa? Ndaga kũmũrutithia ihu rĩu nĩ mũgũthama kanitha. Tamuga kuga agĩkorwo mwana wa bishop nĩguo hana citũ. Ndamũrutithia nĩ akahĩa ngonani no ngakĩhĩra ho. Na twaga kũmũrutithia nĩ twacamba. Rĩu nĩ hahega we aciare. Okay, twamũtiga we aciare ithuĩ na nyina tũtigacambe. We na nĩ aciarĩra mũci nĩ mwaki nĩ ahĩa. Angĩruta nĩ choma. Rĩu wega nĩ atĩa? Maũndũ mangĩ reke tũtigarĩra mũhaha matigatũthumbũre bure. Rekei tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Andũ arĩa Jesu akũrĩte nĩ makũrĩtwo kũna. The best thing you should do nĩ kũ-avoid kĩrĩa kĩngĩtũma mũthenya ũgakinyĩria ũyũ ũngĩ ndeto cingĩtũma ũrũgame. Ndũgacirikiane na mwarĩguo mũkarute ihu. Mũthenya ũcio nĩ ũgatigwo ũkĩaria ndeto icio mwekire. The day will speak. Ate sa James mathito kuna getumbo makaroga ihu na kera mũriũ twakinya ũrĩrege no aigua. Ndĩhata thogura ndũgetigĩre. Ndĩhata thogura ndĩ wa mũkihomwe nino ngũthe mũndũ. No aigua. Twakinya rĩrege. Mũrũgu angĩkahikania ũnjĩte ng'ang'a. O mũthenya ũrĩa aria mũirĩtu mũthenya ũcio kauga manyitanaga na ithe makaroga ciana ciene. Mũthenya ũcio nĩ ũgakinyia. Na ndakwĩra ndeto nĩ ithiaga ngũrirwo hingũre kũ? Genesis chapter 18 verse number 20 and 21. Ngai arotũhonokia harĩ maũndũ marĩa thikũ ciraria. Ithe wa kabura harĩa hothe watinda ũkaririkanaga mũthenya ũcio no ũkinyĩrie ũyũ ũngĩ. Ũgatiga wa wĩra icio kimi usiniharibie. Kiambĩrĩria. Nĩ mwanjigua andũ a Ngai? Can I tell you something? Na mũthikagĩria maũndũ marĩa ndĩmwĩraga. Ndĩmwĩraga na gũciria kũnene na kũhoya mũno na kũmatha Ngai. Mbathi ici mũraigua ikĩgwa ithiaga rũgũrũ. Gũtirĩ gũaga ĩtakuĩte andũ marathi mathiko. Kaĩ inyuĩ mũkoragwo kũ? Are we in agreement? Nĩguo Simon Ben. Waigua ngari yagwa ati moro harĩa ithiragĩra Shanga Ngwan. Ũrĩa kũrĩ Shanga Ngwan. I'm not encouraging. Koguo mũrenda ngwete wega kaĩ ndĩ mũnandini. I have an accent. Shanga Ngwan. No nginya mũkirĩrĩrie tondũ rĩrĩ ũru nĩ gũcira mburuga yanyu. Na kwa nĩ ene rĩ ndĩ accent. Waigua ngari yo ũiguaga makĩrĩra makauga nĩ mũthuri na mũtumia na ciana ithano mekumĩte mathiko ma ame. Ona waigua mbathi nĩ yagwatanwo ragwĩrĩra ni na andũ 58 nĩ hararĩ atano mathiko. Nĩkĩ kĩu kĩnyitanaga na ngari cia rũgũrũ na mathiko na gũkua. Mani maũndũ marĩa ndĩndaga ngĩmwĩra ũhoro wa kũ-disconnectaga na maroho ma mbarĩ na family. Na nĩ njĩraga tungatĩri othe wona twathi mathiko na nĩ njũĩ nĩ muonete rĩrĩa ndĩ na mitha ya mathiko niĩ mwene. Nĩ nginya arĩa makuĩrĩirwo maugĩre mũkui ũhoro. Na kĩrĩa gĩtũmaga tungatĩri mere andũ rũgamai haha tũmũhoere na matihoyagwo marĩ ita-inĩ mahoyagĩra me hau mwĩrĩ ũrĩ. Ona ko tungatĩri kĩ matimenyaga ihoya rĩu marũmagĩrĩra ũrĩa makorire ndini yao ĩgĩkana ũrĩa thara ĩrauga na gategi thimo. They are not aware of what they are doing. The main purpose is to disconnect. Adoya no yokwete. Na nĩ wega tungatĩri kwĩraga ũcio kwĩte twakwĩra wa njirũ we nĩwe mũkuũ aya angĩ me muoyo. Wewe songa. Ona nginya rĩrĩa niĩ ngakua mũthikabũrũ gathika kanjĩra ndigana na priesthood. Thiĩ biũ nĩgetha ndikagucagio kamwe. Twĩrĩ.
Tidahurwo ni heho ngagucia buru. Ndanoga ni gutinda muthenya handu uguo tugietereire muoyo to gutire mundu uyo muoyo akinya. Mandiko mauga ati ara mathire tene matuire mariraga. Makirogia makarihwo ri makaheo nguo njeru. Ti ni moririe gaturume ni nginya ri tugatura na maithori. Eni nake mwathani munene endani wake na tha nyingi akamahe nguo matuirio ni tukuona nikio gukuete ni ari wana andu acio mathiete gutire kundu mathiete no kinya meterere tugathie tuheanirie muoyo hamwe riu manegena ni kuigwo maringago gakuo keru ona gatara negena nguo njeru riu no ikara na nguo yo uge ko akabure guku iko maidote guku kuga mu mama thiko ma relative mwathirira njira mukiinuka tondu they are not disconnected no yukwire mutineheranirio na aririo ona mumwire bye go now wealthy well me nekaya horo gethioro oke mwetu mundu ucio andu aria angi angirendire maikaraga nao akagucia gekuo ni roho na ni roho wonaga na ni roho iguaga. If a day can talk to another day, even death can talk about death. And let me tell you something. Ako no wetete ngai mwende no mwende kefio na wikometi gwa kefio ya wikara ta mundurume takwa kama wanaume arume matire mwene eko ithuĩ tukuaga ikara we na mwene tia wikara ta arume ithuĩ tari ukitue ukirora gwakwa mucii mutumia akwa ekuo to ni ngurite wenda acetie na ngaguraria kogo mutumia ucio gwakwa to ni mogo gwakwa kwina ciana na sikuo si cia nyina ni undu wa gucitira thakame akiheo alimwaga damu kwa sababu ya watoto kogo andu acio mena gitumia okorwo ku omwe ni kugurwo so kiri guitirwo thakame ni ana kenjeketwo ndire mugure ndi muitire thakame ndeko undo wao yiko ndire mugure na nditairwo thakame kogo ndeka kugutha guthwo gocirĩrwo ũru nĩ mũtumia na ciana igwa nĩ macoka ndunduka mũtheka umanio aya mena kĩndũ kĩmaigĩte kũu tigagai gũikara nyũmba ya Ngai ta arũme gũtirĩ kĩndũ kĩmũigĩte kuo gũtirĩ mĩhothi yanyu gũtirĩ cunjĩ cia ikũmi gũtirĩ kĩgongona gũtirĩ commitment ona ndũrĩ mũbatithia ndũrĩaga gĩathĩ ndũrĩ kĩ no wĩ kũu ũguo mwathani nĩatũitĩire thakame tũkĩgũrwo nĩkĩarĩruo na ithuĩ no ithuĩ nĩkĩ twamwĩkĩire. You have done nothing to him. Nikato itero na kanitha. Tutagikuire, tutiatihirio, tutimugorete. Waniwa tugurite na thakame. Ni wira waku nawe kugia kindu kingituma oni guku. Riu ni nigetha kwaya kwa mutumia witagwa Ngeci uyu, senator. Mena ciana ciake nigetha nduike wakuo. Ni tuma undu njikangaga ku. Ngari havithi ngagura nguo ngari haki ngagura thitima renti nduike waku wego kuwi wao nego kwirwo wakwireirwo ni honokio wareheirwo nike wikaga tuike wa nyumba eno ya ithe witu kau nakio gitumaga utuko kinyerio uyu ngendeto ciaku njuru tondu kou uri nduri defense huna mwenyewe huna chako we urarĩrĩrio nĩkĩ kĩgongona gĩtikoe ndohikia mutumia wage kuracia buru ndwage kuracia mutumia ũrĩa wone aheti akire akome wone thoni akue tu taracetie wone thoni one na ciana icio ciothe ona muhĩrĩga watu mathuri au ukauga no kemenya mathiko me wĩthaga nĩ ũĩ tũtirĩ ũthoni mathiko me kwa mutumia katuguthiaga okagwa hene ajiarere nekitakira hene mwikitaga ni guciana thengio cio wira no andume no aburu no agane gutuhera mbegu thengio no cio ni mone ndume no uri hwa ta ndume iria ingi wenzako
Tugomana 18 kiabiria 18 Pastor Buru na giro nero hawa escapism todo ne hari Ghana. The honorable member is sharing a name with those animals. Niuga tunyo mutumia na ciana tondu nduri thogora na nikyo njiraga rume othe akanitha uyu nie ndungataga tondu no nginya murumira wetikio wa vision bearer no nginya muracie no nginya mutware indo gwa ciari atumia anyu ndikwenda guka guconoro mathiko-ini tugitunyo mutumia family na mwacoka andå a ACK muthimu uge uguo mwire bishop niguo njugire auge na kuu uguo arume ni maracie pana kana mtoto wenyewe kwa nyumba na hujatoa kitu chochote na kumhumithia na ciana tangia muhiki wa miaka 5 na ciana 8 kiruteno kaigirire ngio kiruteno ndaikaraga atari ngia nginya gucagia freno wewe tino ngiri ithatu iria waheirwo hiki nacio tene twathira tukiheo hiki na ngiri 7 iria ndari nacio ribandani kaijoke hanini horo wa kirumi nigetha tuthome pastor hold on